Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya thabatũ tũcemanagia kiumia o kiumia gũthoma lesson na mĩeri ĩno ĩtatũ ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2024, lesson ĩrĩa ĩrathomwo ĩgiĩ thaburi thĩiniĩ wa kĩrĩkanĩro. Ĩno nĩ lesson ya kenda na kĩongo kĩayo nĩ kũrathimwo rĩ, nĩ ũrĩa ũkaga na rĩtwa rĩa mwathani. Kũrathimwo rĩ, nĩ ũrĩa ũkaga na rĩtwa rĩa mwathani. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Ĩno nĩ lesson ya February 24 nginya Machi 1 mwaka wa 2024. Ngwĩhoka Ngai nĩ akũmenyereire o wega twakinyĩria hau tũrĩ. Nĩ tũcokie ngatho. Ithe witũ nĩ twacemania rĩngĩ na njĩra ĩno gũthoma kiugo gĩaku, tũhe kũigua, gũtaũkĩrwo na gwĩka wendi waku. Rathima o mũndũ o mũndũ ũmwe witũ na ũmwĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ twahoya twĩnyihĩtie tũgĩcokagia ngatho. Amen. Lesson ya kenda, mĩaraho mũthenya wa thabatũ, tarĩki 24 mweri wa Februarĩ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ya kiumia gĩkĩ gĩkuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ, nĩ ũrĩa ũkaga na rĩtwa rĩa mwathani. Kũrathimwo-rĩ, nĩ ũrĩa ũkaga na rĩtwa rĩa mwathani. Thoma icunjĩ cia wĩruti wa kiumia gĩkĩ na nĩcio ici: Thaburi 23, Johana 10 mũhari wa 11 nginya wa 15, Thaburi ya 22, Thaburi ya 89 mũhari wa 27 nginya wa 32, Akolosai 1 mũhari wa 16, Thaburi ya 2 na Ahibirania 7 mũhari wa 20 nginya wa 28. Icigo icio nĩ tũgũthiĩ tũgĩcithomaga ũrĩa lesson ĩrathiĩ na mbere. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe kiumĩte harĩ Thaburi 118 mũhari wa 22 nginya wa 23. Ĩkuga atĩrĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩ rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Nĩ mwathani wekire ũguo, na ũndũ ũcio nĩ wa magegania tũkĩwona. Ĩyo nĩ Thaburi ya 118 mũhari wa 22 na 23. Thaburi ĩno ĩheanaga ũira wa Kristo ta mũndũ na wĩra wake wa ũhunjia na ũrutani. Hakuhĩ maũndũ mothe makonainie na wĩra wake mũbango-inĩ wa ũhonokio nĩ monekaga thĩinĩ wa Thaburi. Ũtũũro wa Kristo na wĩra wake nĩ cionanĩtio na njĩra itiganĩte thĩinĩ wa Thaburi na ikarathwo na ikahinga o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. Maũndũ marĩa maguũrĩtio Thaburi-inĩ nĩ ũngai wa Kristo ta Mũrũ wa Ngai, wathĩki wake, kĩyo gĩake hekarũ-inĩ ya Ngai, kũmenyekana ta mũrĩithi mwega, gũkunyanĩrwo gwake, kũnyamario gwake, mahĩndĩ make kwaga kunangwo, gĩkuũ gĩake, kũriũka, kwambata, ũthĩnjĩri Ngai na ũthamaki wake. Mothe marĩ ho ta ũrĩa kwarathĩtwo mĩaka mĩingĩ mbere ya Jesu gũka e ta mũndũ. Na nĩkĩo kwa mũhiano rĩrĩa Jesu aaragia ũhoro wa wĩra wake wa ũhunjia na ũhonania, nĩ acokerire Thaburi akĩarĩria arutwo ake magĩthiĩ Emau. Tũthome Luka 24 mũhari wa 44. Ekuga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩmera atĩrĩ, maũndũ maya nĩmo ndĩramũheaga ũhoro wamo rĩrĩa ndĩratũranagia na inyuĩ. Maũndũ mothe mangoniĩ marĩa mandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa na maandĩko-inĩ ma anabii na thĩinĩ wa Thaburi no mũhaka mangĩrahingire. Jesu endaga mone ũira ũcio thĩinĩ wa Thaburi nĩguo mamenye we nĩwe ũ. Thaburi imwe cia iria cionanagia ũrathi wĩgiĩ Kristo ũkĩhinga nĩ Thaburi 24 mũhari wa mbere nginya wa 10, Thaburi ya 45 mũhari wa mbere nginya wa 17, Thaburi ya 72 mũhari wa mbere nginya wa 20 na Thaburi ya 101. Thaburi icio ciothe cionanagia ũhoro wa Kristo e mũthamaki na mũcirithania ũrĩa wagĩrĩire. Na Thaburi ya 88 mũhari wa mbere nginya wa 18 na Thaburi ya 102 ciĩgiĩ mahoya ma ndungata ya Ngai ĩkĩnyamarĩka. Thĩinĩ wa thaburi ciothe kũgerera macakaya ma aini a thaburi, ngatho, ũgooci, na kũrĩrĩra kĩhooto na ũhonokio, nĩ tũhotaga kũigua mĩgambo ya ihoya rĩa Kristo rĩa ũhonokio wa thĩ. Lesson ya kenda, mũthenya wa Jumabiri tarĩki 25 mweri wa Februarĩ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumabiri gĩkuga mũrĩithi wĩna ũngai na wĩrutĩri. Mũrĩithi wĩna ũngai na wĩrutĩri. Thoma Thaburi ya 23 mũhari wa mbere nginya wa gatandatũ. Thaburi ya 28 mũhari wa kenda. Thaburi ya 80 mũhari wa mbere. Thaburi ya 78 mũhari wa 52 na 53. Thaburi ya 79 mũhari wa 13 na Thaburi ya 101 mũhari wa 3. Ũgĩthoma icigo ici korwo ũgĩciria ũrĩa ũgũcokia kĩũria gĩkĩ: ngwatanĩro gatagatĩ ka Mwathani na andũ ake yonanĩtio atĩa maandĩko-inĩ maya? Thaburi ya 23 mũhari wa mbere nginya wa gatandatũ ĩkuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria i nyeki nduru. Andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa. Akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. O na ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembembaine. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Thaburi ya 28 mũhari wa kenda nayo ĩkuga atĩrĩrĩ, honokia andũ aku Mwathani, na ũrathime arĩa marĩ aku. Tuĩka mũrĩithi wao, na ũmamenyagĩrĩre tene na tene. Thaburi ya 80 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ, we mũrĩithi wa Isiraeli-rĩ, ta tega gũtũ, o we ũtongoragia Jusufu o ta arĩ rũũru rwa mbũri, we ũikarĩire merikebu-rĩ, cangarũrũka. Thaburi ya 78 mũhari wa 52 na 53 ekuga atĩrĩrĩ, nakĩo kĩrĩndĩ gĩake agĩkiumagaria ta ng'ondu, agĩikara agĩkĩrekagĩria o ta rũũru kĩ werũ-inĩ. Akĩmatwara o megangarĩte hatarĩ ũndũ megwĩtigĩra, nacio thũ ciao-rĩ, ikĩhumbĩkanio nĩ iria. Thaburi ya 79 mũhari wa 13 nayo ĩkuga atĩrĩrĩ, weka ũguo-rĩ, ithuĩ kĩrĩndĩ gĩaku o ithuĩ ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria, no tũtũũre tũgũcokagĩria ngatho nginya tene na tene, tũgĩtũũre tũganaga ũkumio waku o nginya njiarwa na njiarwa. Thaburi ya 101 mũhari wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ngwatanĩro gatagatĩ ka Mwathani na andũ ake yonanĩtio atĩa maandĩko-inĩ maya? Mbica ya Mwathani arĩ ta mũrĩithi na andũ a Ngai ta ng'ondu ciake yonanagia mataaro ma Ngai na ũkaru wa Ngai kũrĩ andũ ake na ũrĩa andũ mabataraga Ngai amahingĩrie mabata mao. Mbica ĩno ya ũrĩithi yonanagia ũrĩa Ngai aiyũkĩtie rũũru rwake na njĩra igĩrĩ cia hinya. Njĩra ĩmwe nĩ ũũmbi ũrĩa tũgũthoma Thaburi 95 mũhari wa gatandatũ na wa mũgwanja, na Thaburi ĩyo twathoma 101 mũhari wa gatatũ. Na njĩra ĩngĩ nayo nĩ na kĩrĩkanĩro. Thaburi 48 mũhari wa kenda ĩyo twakorwo nayo twathoma, na Ahibirania 13 mũhari wa 20. Thaburi 95 mũhari wa gatandatũ na wa mũgwanja ĩkuga atĩrĩrĩ, gĩũkeni tũmũthathaiye, tũmũinamĩrĩre, nĩtũturĩrie Jehova ndu, o ũcio mũtũmbi, nĩ gũkorwo we nĩwe Ngai witũ, na nĩ ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩria, nĩ ithuĩ ng'ondu iria atungataga na guoko gwake. Ahibirania 13 mũhari wa 20 hekuga atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ, Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri, o we Mwathani witũ Jesu, akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira-rĩ, arotũma mũtuĩke aagĩrĩru kũna ũndũ-inĩ o wothe mwega nĩ getha mwĩkage o ũrĩa endaga. Mbica ya mũrĩithi mwega ũrĩa ũrongoragia Jusufu ta rũũru, ũrĩa handĩkĩtwo Thaburi 80 mũhari wa mbere nĩ tũgũthoma. No gũkorwo ĩrongoragĩria ihoya rĩa Jakubu kũrĩ Jusufu, rĩrĩa rĩonanagia Ngai arĩ mũrĩithi wa Isiraeli, na kwoguo rĩkonania kĩrĩko gĩkĩ kĩnene na kĩrathimo. Na tũgũthoma Kĩambĩrĩria 49 mũhari wa 24. Thaburi 80 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ, Wee mũrĩithi wa Isiraeli-rĩ, ta tega gũtũ, o we ũtongoragia Jusufu o ta arĩ rũũru rwa mbũri. Wee ũikarĩire makerubi-rĩ, cangarũrũka. Kĩambĩrĩria 49 mũhari wa 44 hekuga atĩrĩrĩ, No rĩrĩ, ũta wake ũikaraga ũrĩ o na hinya ũrũmĩte, o nacio icoka cia moko make igekĩrũo hinya. No rĩrĩ, ũta wake ũikaraga ũrĩ o na hinya ũrũmĩte, o nacio icoka cia moko make igekĩrũo hinya nĩ moko ma ũrĩa wĩ hinya mũno wa Jakubu, o we ũcio mũrĩithi mũtue ihiga rĩa Isiraeli. Athamaki mahananagio na arĩithi a andũ ao. Samueli wa kerĩ 5 mũhari wa kerĩ ekuga atĩrĩrĩ, Tene hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ aarĩ mũthamaki wa gũthamakagĩra-rĩ, we nĩwe watongoragia mbũtũ cia Isiraeli igĩthiĩ ita o na ikĩinũka. Nake Jehova agĩkwĩra atĩrĩ, 'Wee nĩwe ũrĩrĩithagia andũ akwa a Isiraeli, na nĩwe ũgaatuĩka mũtongoria wa Isiraeli.' No no Ngai tu wagĩrĩirwo gwĩtwo rĩtwa rĩrĩ, tondũ athamaki aingĩ matiahingagia rĩtana ta rĩu. No Jesu tu wekire ũguo, na nĩkĩo tũmwĩtaga mũrĩithi mwega. Thoma Johana 10 mũhari wa 11 nginya 15. Jesu oigaga atĩa igũrũ rĩake we mwene ta mũrĩithi mwega? Johana 10 mũhari wa 11 nginya 15 hekuga atĩrĩrĩ, Nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩarutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. Mũndũ ũheagwo mũcara na atarĩ mũrĩithi na atarĩ we mwene ng'ondu, ũcio onaga hiti ĩgĩũka, agatiga ng'ondu akoora, nayo hiti ĩgacihuria na ĩgacihurunja. Oraga nĩ ũndũ no wa mũcara, na ndatindagĩrĩra ũhoro wa ng'ondu. Niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na nĩnjũĩ ng'ondu ciakwa mwene, o nacio ng'ondu ciakwa nĩ injũĩ, o ta ũrĩa Ithe witũ anjũĩ, na niĩ ngamenya Ithe witũ, na nĩ kũruta ngũruta muoyo wakwa nĩ ũndũ wa ng'ondu. Ngwatanĩro nene ya Ngai mũrĩithi na rũũru rwake nĩ yonekaga kuona rũũru nĩ rũmenyaga mũgambo wa mũrĩithi wacio rũtekũhĩtithania. Tũthome Johana 10 mũhari wa 4 na wa 27. Johana 10 mũhari wa 4 ekuga atĩrĩrĩ, arĩkia kuumia ciake mwene ciothe, nĩacitongoragia, nacio ng'ondu ikamũrũmĩrĩra, nĩ gũkorwo nĩciũĩ mũgambo wake. Mũhari wa 15, ng'ondu ciakwa-rĩ, nĩciiguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Nginyagia ũmũthĩ, arĩithi a irathĩro rĩa gatagatĩ nĩkuo Middle East, no magayanie rũũru rwao rũrĩa rũtukanĩte na gwĩta ng'ondu ciao tu, iria imenyaga na ikarũmĩrĩra mũgambo wa mũrĩithi wacio. Rĩmwe rũũru rwa Ngai nĩ rũnyamarĩkaga nĩ maũndũ matiganĩte marĩa andũ monaga marĩ rũũri rwa kwaga gũkenia Ngai na gũtiganĩrio. Ĩndĩ mũrĩithi mwega ndangĩtiganĩria ng'ondu ciake iria ciũrĩte, no nĩ gũcicaria acicaragia nĩguo acihonokie. Ĩno nĩ mbica ya hinya mũno ya ndũgũ ya Ngai na andũ ake. Nĩerutĩire gũkuĩra ng'ondu ciake. Ta ũrĩa twaigua thĩinĩ wa Johana 10 mũhari wa 11 nginya wa 15, na no eharĩirie gũtuĩka ng'ondu ya igongona ithenya rĩao. Johana 1 mũhari wa 29 hekuga atĩrĩrĩ, Mũthenya ũyũ ũngĩ akĩona Jesũ agĩũka arorete kũrĩ we, akiuga atĩrĩ, Onei gatũrũme ka Ngai karĩa gagũtwara mehia ma kĩrĩndĩ. Ningĩ Jesũ nĩekĩrire mũkonde akiuga atĩ nĩangĩetire ng'ondu ciake kũndũ kũingĩ na acituranĩre ituĩke rũũru rũmwe. Tũthome Johana 10 mũhari wa 16. Hekuga atĩrĩrĩ, Na ndĩ na ng'ondu ingĩ itarĩ cia kiugũ gĩkĩ, icio nacio no ndĩcirehe, nacio nĩikaiguaga mũgambo wakwa, igagĩtuĩka rũũru rũmwe rwa mũrĩithi ũmwe. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra o mũthenya kwĩguna na kĩrĩko kĩa Jesu gũkorũo arĩ mũrĩithi witũ mwega? Lesson ya kenda mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 26 mweri wa Februarĩ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatatũ nĩ Mesia ũranyamarĩka. Mesia ũranyamarĩka. Thoma Thaburi 22 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ. Thaburi ya 118 mũhari wa 22. Ũcokie kĩũria gĩkĩ: Mesia ekwĩrwo atĩa nĩ arĩa okĩte kũhonokia? Thaburi ya 22 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ hekuga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Ũgũgĩikara haraya nĩkĩ, ũkaaga kũndeithia, ũgakĩraihanĩrĩria na ciugo ciakwa ngĩrarama? Ĩ Ngai wakwa, ngũkaya mũthenya na ndũngĩnyamũkĩria, o na gwata ũtukũ na ndingĩona ũhurũko? No ĩndĩ wee wĩ mũtheru, o wee ũtũire ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, harĩa ũgoocagĩrwo nĩ Isiraeli. Thaburi ya 118 mũhari wa 22 hekuga atĩrĩrĩ, Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Thaburi nyingĩ cionanagia mĩnyamarĩko na gũtiganĩrio kwa Mesia ũranyamarĩka. Kwa mũhiano, rora Thaburi ya 42, Thaburi ya 88 na Thaburi ya 102. Thaburi ya 22 nĩ ũrathi wa Mesia tondũ ũhoro mũingĩ ũrĩa ũrĩ thaburi-inĩ ĩno ndũngĩkuruhanio na Mũthamaki Daudi, no nĩ ũingĩranaga wega na ũhoro wa gĩkuũ gĩa Kristo. Jesu aahoire na ciugo iria irĩ thĩinĩ wa Thaburi ĩno ya 22 mũhari wa mbere mũtharaba-inĩ. Thaburi 22 mũhari wa mbere hekuga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Ũgũgĩikara haraya nĩkĩ ũkaaga kũndeithia, ũgakĩraihanĩrĩria na ciugo ciakwa ngĩrarama? Mathayo 27 mũhari wa 46 hekuga atĩrĩrĩ, Na thaa kenda Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lama sabakithani, noguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Gũtangĩka gwa gũtigithũkanio gwa Kristo na Ithe nĩ ũndũ wa Kristo gũkua mehia ma thĩ yothe no gũthimirwo tu na ngwatanĩro yao, nĩyo ũrũmwe. Ta thikĩrĩria Johana 1 mũhari wa mbere na wa kerĩ, ĩkuga atĩrĩrĩ, O kĩambĩrĩria-rĩ, Ũhoro warĩ o kuo, naguo Ũhoro watũire o harĩ Ngai, o naguo Ũhoro warĩ o Ngai. Ũcio Ũhoro-rĩ, nĩagĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria. Johana 10 mũhari wa 30 hekuga atĩrĩrĩ, Niĩ na Ithe witũ tũrĩ ũmwe. O na kũrĩ atĩa kana atĩa, ũritũ wa mĩnyamarĩko ĩtangĩtarĩka ndũngĩeheririe ũrũmwe wa Ithe na Mũriũ. Thĩinĩ wa gũtiganĩrio gwake, Kristo eneanaga kũrĩ Ithe atarĩ na mathangania o na ang'ethanĩire na mĩnyamarĩko mĩritũ. E ta mũrũgamĩrĩri witũ, Kristo nĩ akuithirio mũrigo wa mehia maitũ ithuothe. Nĩ atarirwo arĩ mwĩhia nĩguo atũhonokie kuumana na kũherithio nĩ watho. Ũritũ wa mehia ma mwana wothe wa rũruka rwa Adamu nĩ wahihinyire ngoro yake. Marakara ma Ngai nĩ ũndũ wa wĩhia, kĩonereria kĩa marakara make nĩ ũndũ wa waganu, nĩ ciaiyũrĩte ngoro ya mũrũwe na ũritũ. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo The Desire of Ages, page ya 753. Mbica cia kũhahũra cia nyamũ ta ndegwa irĩ na hinya mũingĩ, mĩrũthi ĩkĩrarama na ngui cionanagia ũkari mũingĩ mũno, ũũru na irumi iria Kristo okĩrĩirwo nacio, icio ciothe ciarĩ mbere yake. We hĩndĩ ĩyo mathaa-inĩ make ma mũico ahananagio na kĩgunyũ gĩtarĩ kĩene. Na njĩra ya magegania, Thaburi 22 mũhari wa mbere nginya wa 31 nĩ ĩheanaga ũhoro wa irumi njũru iria andũ maathirĩkagia Jesu nacio, na o na nginya kũmũnyũrũria na ciugo iria eraga Ithe. Thaburi 22 mũhari wa mbere na wa kanana, na Mathayo 27 mũhari wa 43, na nginya thigari ikĩgayana matonyo make. Thaburi 22 mũhari wa 18 na Mathayo 27 mũhari wa 35. Mabuku macio no ũthiĩ ũmarore wĩthomere. Ĩndĩ andũ acio matiamenyaga atĩ kĩgunyũ kĩu meendaga kũniina nĩkĩo kĩarĩ gĩtuĩke ihiga rĩa koine rĩa hekarũ na rĩgitĩre mũthingi wayo. Ĩyo nayo nĩ Thaburi 118 mũhari wa 22. No ningĩ Mesia ũcio waregirũo nĩwe watuĩkire kĩhumo kĩa ũhonokio kũrĩ andũ a Ngai thutha wa kũriũka gwake kuuma kũrĩ akuũ. Ĩyo nayo no ũthome Mathayo 21 mũhari wa 42 na Atũmwo 4 mũhari wa 10 nginya 12. Kristo nĩ anyamaririo nĩ kũregwo nĩ andũ, no Ngai nĩ ambararirie Mũrũwe na njĩra ya kũmũtua ihiga inene rĩa koine rĩa hekarũ ya kĩĩroho ya Ngai. Thoma Efeso 2 mũhari wa 20 nginya wa 22 na Petero wa mbere 2 mũhari wa 4 nginya wa 8. Efeso 2 mũhari wa 20 nginya 22 hekuga atĩrĩrĩ, mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩatũmwo na anabii, nake Kristo Jesu we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgaatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake o na inyuĩ mũraakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai, mwĩ thĩinĩ wa Roho. Petero wa mbere igĩrĩ mũhari wa kana nginya wa kanana hekuga atĩrĩrĩ, ũkani kũrĩ we o ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, narĩo nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ, no harĩ Ngai nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Na inyuĩ-rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩĩroho, o nginya mũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri-Ngai, nĩgetha mũkarutage magongona ma kĩĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ ũndũ thĩinĩ wa Maandĩko nĩ harĩ ciugo ici, Atĩrĩrĩ, nĩngũiga kũrĩa Zayuni ihiga rĩnene rĩa koine, rĩ rĩthure na rĩ goro, na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro o inyuĩ mwĩtĩkĩtie, ĩndĩ arĩa matetĩkĩtie-rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ, atĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete, na noguo maathĩrĩirio. Na arĩa maregaga ihiga rĩrĩ, arĩ rĩo njĩra ya Ngai ya ũhonokio, ũndũ ũyũ ũgatuĩka njĩra ya gũtuĩrwo cira. Thoma Isaya 8 mũhari wa 14 na Mathayo 21 mũhari wa 44. Isaya 8 mũhari wa 14 hekuga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩwe handũ hanyu haamũre ha kũũrĩra, no rĩrĩ, nĩagatuĩka ihiga rĩa kũiguithania, na o na rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithania harĩ andũ a nyũmba cia Isiraeli cierĩ, na atuĩke ta kĩana kĩa rũrigi gĩa kũnyitana, o na mũtego harĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalemu. Mathayo 21 mũhari wa 44 hekuga atĩrĩrĩ, na mũndũ ũrĩa ũkagwĩra ihiga rĩu nĩagathuthĩka, no ũrĩa ũkagwĩrwo nĩrĩo nĩrĩkamũharagania ta rũkũngũ. Jesu e mũtharaba-inĩ arĩhire thogora wa mehia marĩa mothe waneka we mwene. Gũkorwo atĩ nĩanyamarĩkire ithenya-inĩ rĩaku kwagĩrĩirwo nĩ gũkuruhania atĩa na ũrĩa ũraikara? Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ũmene mehia? Lesson ya kenda mũthenya wa Jumaine tarĩki 27 mweri wa Februarĩ mwaka wa 2024. Lesson ĩno ya Jumaine kĩongo kĩayo nĩ ũrĩa mwĩhokeku kĩĩranĩro-inĩ gĩake hĩndĩ ciothe. Ũrĩa mwĩhokeku kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake hĩndĩ ciothe. Thoma Thaburi ya 89 gĩcigo kĩa 47 nginya 32. Thaburi 89 mũhari wa 38 nginya 46. Thaburi ya 132 mũhari wa 10 nginya 12. Kĩrĩkanĩro kĩa Daudi kĩgiĩ ũhoro ũrĩkũ? Nĩkĩ kĩroneka ta kĩreheire kĩrĩkanĩro kĩu ũgwati? Thaburi ya 89 mũhari wa 27 nginya wa 32 ekuga atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ ndĩmũtue mwana wakwa wa irigithathi, atuĩke wa igũrũ mũno gũkĩra athamaki arĩa angĩ a thĩ. Ũtugi wakwa ngũtũũra ndĩmũrũmĩrĩirie kinya o tene na tene, nakĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtũũre kĩrĩ o gĩa kwĩhokeka nĩwe. Mbeũ yake nayo nĩngatũma ĩtũũre nginya hingo ĩtagathira, gĩtĩ gĩake kĩa ũnene gĩtũũre matukũ o ta marĩa igũrũ rĩgũtũũra. Ciana ciake ingĩgatigana na kĩrĩra gĩakwa, matuĩro makwa itige kũmarũmĩrĩra, ingĩgathahia mĩtugo yakwa ĩrĩa nduĩte maathani makwa ĩkĩage kũmarũmagia-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngaciherithia na rũthanju nĩ ũndũ wa ũremi wacio. Waganu wacio ndĩciherithĩrie guo na mahiũkangia. Thaburi ya 89 mũhari wa 38 nginya wa 46 ekuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, wee nĩũregete na ũgatiganĩria o na ũgakĩrakarĩra ũcio ũitĩrĩirie maguta. Wee nĩũkanĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩkanĩire na ndungata yaku, na ũkarangĩrĩria thũmbĩ yake rũkũngũ-inĩ. Wee ũmomorete thingo ciake ciothe, na ũkananga ciĩhitho ciake iria cia hinya. Ehĩtũkĩri othe nĩmatahĩte indo ciake, atuĩkĩte wa kũnyararwo nĩ andũ arĩa mariganĩtie nake. Wee nĩũtũgĩrĩtie guoko kwa ũrĩo kwa arĩa mamũthũire, nĩũtũmĩte thũ ciake ciothe ikene. Ũũgĩ wa rũhiũ rwake rwa njora nĩũhũndũrĩte, na ũkaaga kũmũteithĩrĩria mbaara-inĩ. Nĩũninĩte riri wake ũgathira, na ũgaikania gĩtĩ gĩake kĩa ũnene thĩ. Nĩũnyihĩtie matukũ ma wĩthĩ wake, ũmũhumbĩte thoni o ta nguo. Nĩ nginya rĩ, Wee Jehova, ũgũtũũra wĩhithĩte nginya tene? Nĩ nginya rĩ mang'ũrĩ maku megũtũũra maakanĩte ta mwaki? Thaburi ya 132 mũhari wa 10 nginya wa 12 ekuga atĩrĩrĩ, Mwathani, tondũ wa ũrĩa werĩire ndungata yaku Daudi-rĩ, ndũkanatiganĩrie mũthamaki waku ũrĩa ũitĩrĩirie maguta ũkamwamũra. Nĩwerĩire Daudi na mwĩhĩtwa, mwĩhĩtwa ũtangĩricũkwo, ũkiuga atĩrĩ, Nĩngatua ũmwe wa ciana ciaku mũthamaki, nake nĩagathamaka thutha waku. Ciana ciaku ingĩkamenyerera kĩrĩkanĩro gĩakwa, na irũgamĩrĩre maathani makwa marĩa ndĩrĩcirutaga, o na ciana ciacio igatũũra ithamakaga ithenya-inĩ rĩaku nginya tene na tene. Kĩrĩkanĩro kĩa Daudi kĩgiĩ ũhoro ũrĩkũ? Nĩ kĩĩ kĩronekana ta kĩreheire kĩrĩkanĩro kĩu ũgwati? Kĩrĩkanĩro kĩa Daudi nĩ kĩrĩko kĩa Ngai gĩa gũtũũra teithagia rũrĩra rwa Daudi na andũ a Ngai gũtherema. Nĩ tũthome Samueli wa mbere 7 mũhari wa 5 na wa 16. Ekuga atĩrĩrĩ, ningĩ Samueli akĩrekanĩria Aisiraeli othe macemanie Mizipa, akiugaga atĩrĩ, Nĩngamũhoera Mwathani kuo. Nĩ ũndũ ũcio magĩcemania othe Mizipa, magĩtaha maĩ, makĩmaita thĩ marĩ ta igongona kwĩ Mwathani, na makĩĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio wothe, makiuga atĩrĩ, Nĩtwĩtĩirie Mwathani. Kũu Mizipa nĩkuo Samueli aatuithanagĩria Aisiraeli maciira. Hĩndĩ ĩrĩa Afilisti maiguire atĩ Aisiraeli nĩmonganĩte Mizipa, anene arĩa atano a Afilisti makĩerekera nakuo me na mbũtũ ciao cia ita makamatharĩkĩre. Rĩrĩa Aisiraeli maiguire ũguo, magĩĩtigĩra, makĩĩra Samueli atĩrĩ, Thiĩ o na mbere gũtũhoera kũrĩ Mwathani Ngai witũ nĩguo atũhonokie kuuma kũrĩ Afilisti. Samueli agĩkĩoya kagondu gekuonga, agĩkaruta igongona rĩa njino kũrĩ Mwathani karĩ kagima o ũguo. Agĩcoka akĩhoera Aisiraeli, nake Mwathani agĩcokia ihoya rĩake. Hĩndĩ ĩrĩa Samueli aarutaga igongona-rĩ, Afilisti magĩthengerera Aisiraeli nĩguo mamatharĩkĩre. No rĩrĩ, Mwathani akĩrurumĩria Afilisti marurumĩ manene mũno kuuma matu-inĩ, magĩturuura nao Aisiraeli makĩmahũũra mũno. Nao Aisiraeli magĩthingata Afilisti kuuma kũu Mizipa mamahanyũkĩtie makĩmakinyia gũkuhĩ na Bethi-Kari, makĩmoragagĩra njĩra-inĩ. Nake Samueli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mizipa na Sheni, Akiuga atĩrĩ, O na kinyagia rĩu Mwathani no atũteithĩtie, akĩrĩtua ihiga rĩa ũteithio. Afilisti magĩgĩtoorio o biũ, na matiacokire gũtonya rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Mwathani agĩkĩgitĩra Aisiraeli kuuma kũrĩ Afilisti matukũ-inĩ mothe marĩa Samueli aatũire muoyo. Namo matũũra mothe marĩa maatahĩtwo nĩ Afilisti kuuma Ekironi o nginya Gathu magĩcokerio Isiraeli. Kwoguo andũ a Isiraeli magĩkĩĩnyiitĩra bũrũri wao wothe kuuma kũrĩ Afilisti, na gũkĩgĩa na thayũ gatagatĩ-inĩ ka Isiraeli na Akaanani. Samueli aatongoririe Isiraeli matukũ ma muoyo wake wothe. Mwaka o mwaka nĩ aathiaga Betheli, Giligali, na Mizipa, agĩtuithanagia maciira kũu guothe. Gũtũũra gwa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kwegemanĩtio na mwĩhĩtwa wa Ngai na wĩhokeku wa Daudi kũrĩ Ngai, no ningĩ o na athamaki arĩa maarĩ na wĩrutĩri mũnene ta Mũthamaki Daudi matiakoragwo marĩ ehokeku kũrĩ Ngai hĩndĩ ciothe. Thaburi ya 89 nĩ icakaya nĩ ũndũ wa kuona ta irĩko cia Ngai kũrĩ Daudi ciorĩte. Isiraeli nĩ maatiganĩirio nĩ Ngai? Icokia nĩ aca. Marakara ma Ngai nĩ ma nĩ kĩonereria gĩa kĩhooto kĩa Ngai. Nĩ tũthome Thaburi 38 mũhari wa mbere na Thaburi ya 74 mũhari wa mbere. Thaburi ya 38 mũhari wa mbere ĩkuuga atĩrĩrĩ, Mwathani ndũkandũithie ũrĩ na marakara, o na kana ũherithie ũrĩ na marũrũ. Nayo Thaburi ya 74 mũhari wa mbere ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ngai ũtũtiganĩirie ũguo nĩkĩ? Ũgũtũũra ũrakarĩire andũ aku kĩũmbe nginya tene na tene? No marakara matitũũraga tene na tene tondũ wendo wa Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ wohagĩra andũ rĩrĩa mahera. No o na kũrĩ ũguo, marakara ma Ngai kũrĩ andũ ake ehia gũtũũra ti ũndũ wa itherũ. Andũ nĩ maiguaga marũrũ na maumĩrĩra ma ũremi wao na magakuũkĩrwo nĩ ũritũ wa mehia mao. Ta ũrĩa ũgũthoma Thaburi ya 89 mũhari wa 38 nginya wa 46. Nĩ moragia nĩ ihinda rĩigana atĩa makĩrongoreria gũthira kwa marakara ma Ngai. Thoma Thaburi ya 89 mũhari wa 46. Mwĩhoko mwerũ nĩ wambagĩrĩria kuumana na kĩrĩko kĩerũ kĩa wĩhokeku wa Ngai wa kũririkanania wega wake. Na njĩra nguhĩ o na akorwo itemi rĩa mũndũ kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ rĩaremire, andũ no mahurũke thĩinĩ wa kĩrĩko kĩa Ngai kĩa mĩoroto yake ĩrĩa ĩtagarũrũkaga kũgerera Mesia, ũrĩa arĩ we kĩonereria kĩa ũthingu na ũhonokio wa Isiraeli na thĩ yothe handũ yarũma. Ũguo nĩ kuuga mũico-inĩ Ngai nĩwe ũkahotana na ũthamaki wake wa tene na tene nĩ ũgathondekwo ũtũũre mĩndĩ na mĩndĩ, no nĩ ũndũ tu wa Jesu, no ti ũndũ wa andũ a Ngai. Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Daudi na Mesia. Mathayo 1 mũhari wa mbere hekuga atĩrĩrĩ, Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo ũhoro wa ndĩra cia rũruka rwa Jesu Kristo, ũrĩa warĩ wa mbarĩ ya Daudi, ũrĩa warĩ wa mbarĩ ya Aburahamu. Nayo Ahibirania 1 mũhari wa kanana hekuga atĩrĩrĩ, Naho ũhoro wa Mũriũ akiuga atĩrĩ, Wee Ngai, ũthamaki waku ũgũtũũra tene na tene, amu wathaga andũ aku na kĩhooto. Etagwo irigithathi rĩa indo ciothe ciombirwo. Akolosai 1 mũhari wa 15 hekuga atĩrĩrĩ, Kristo nĩwe mũhiano wa Ngai ũrĩa ũtonekaga, nĩwe irigithathi rĩa ciũmbe ciothe. Akĩrongoreria Thaburi ya 89 mũhari wa 27 harĩa hekuga atĩrĩrĩ, Nĩngamũtua mũrũ wakwa wa irigithathi, na ndũme atuĩke mũthamaki mũnene gũkĩra athamaki othe a thĩ. Thaburi ĩyo ĩtaga Daudi mũthemba wa Kristo, irigithathi rĩa Ngai. Nĩ ĩronania wega atĩ rĩĩtwa irigithathi rĩtikoragwo rĩkĩonania gũciarũo kwa Daudi tondũ Daudi aarĩ mwana wa kanana wa aciari ake. Rĩrĩa tũthomaga Samueli wa mbere 16 mũhari wa 10 na 11. Noguo ona Jesu. rĩĩtwa rĩrĩa rĩonanagia gĩtĩo gĩake kĩa mwanya na hinya wake, ta ũrĩa Akolosai 1 mũhari wa 16 na wa 20 nginya wa 22 hekuuga. Akolosai 1 mũhari wa 16 hekuuga atĩrĩrĩ, Ngai ombire indo ciothe na ũndũ wake, ituĩke ciake, iria irĩ thĩ na iria irĩ igũrũ, iria cionekaga na iria itonekaga, o na monene mothe na mothamaki na mahinya. O Akolosai ĩyo 1 mũhari wa 20 nginya wa 22 hekuuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 20, kwoguo Ngai nĩahũthĩrire Mũrũwe nĩguo thĩ yothe ĩcokanwo nake. Ngai aahũthĩrire gĩkuũ kĩa Mũriũ wake mũtharaba-inĩ nĩguo kũgĩe na thayũ, na nĩ ũndũ ũcio indo ciothe iria irĩ thĩ na iria irĩ igũrũ igĩcokanwo nake. Mũhari wa 21, o na inyuĩ kwĩ hĩndĩ mwarĩ kũraya na Ngai na mwarĩ thũ ciake nĩ ũndũ wa maũndũ moru marĩa mweciragia na mwekaga. Mũhari wa 22, no rĩu nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Mũrũwe, Ngai nĩamũtuĩte arata ake nĩguo amũtware harĩ we mũrĩ atheru, athingu na mũtarĩ na ũcuke. Ngai nĩamũrire Jesũ atuĩke mũthamaki mũnene wa thĩ yothe rĩrĩa aamũriũkirie kuuma kũrĩ akuũ. Thoma Atũmwo 2 mũhari wa 30 na wa 31. Hekuuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 30, Daudi aarĩ mũnabii na nĩamenyete atĩ Ngai nĩehĩtĩte na mwĩhĩtwa atĩ nĩakanenehia ũmwe wa rũciaro rwake atuĩke mũthamaki o ta ũrĩa we mwene aatariĩ. Tondũ nĩamenyete ũhoro ũcio o mbere-rĩ, nĩaririe ũhoro wa kũriũka kwa Mesia akiuga atĩrĩ, ndatigirwo kwa arĩa akuũ, o na mwĩrĩ wake ndũigana kũbutha. Thoma Akolosai 1 mũhari wa 16 na Akolosai 1 mũhari wa 20 nginya wa 22 ũguo twathoma. Maandĩko maya maratũruta atĩa igũrũ rĩa Jesũ arĩ ũrĩa aarĩ na ũrĩa atwĩkĩire? Nĩ kĩrĩko kĩrĩkũ ũngĩkuĩra kumanagia na ũndũ ũyũ? Lesson ya kenda mũthenya wa Jumatano tarĩki 28 mweri wa Februarĩ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatano nĩ mũthamaki mũtũra muoyo wĩ hinya ũtarĩ ũngĩ. Mũthamaki mũtũra muoyo wĩ hinya ũtarĩ ũngĩ. Thoma Thaburi 2 mũhari wa 1 nginya wa 12, Thaburi ya 110 mũhari wa 1 na nginya wa 3, Thaburi ya 89 mũhari wa 4, Thaburi ya 89 mũhari wa 13 nginya wa 17, na Thaburi ya 110 mũhari wa 5 nginya wa 6. Thaburi ya 2 mũhari wa 1 nginya wa 12 hekuuga atĩrĩrĩ, bata wa mabũrũri kũngana hitho-inĩ na ndũrĩrĩ gũthugunda mĩbango ya tũhũ nĩ ũrĩkũ? Athamaki ao-rĩ, nĩmaremete, na wathani ao nĩmacokanĩtie ndundu maremere Mwathani, o na mũthamaki ũrĩa aitĩrĩirie maguta akamũthuura. Marerana atĩrĩ, nĩtwĩyohorei kuuma wathani-inĩ wao, namo matamu mao tũmateanie matweherere. Mwathani arĩ o igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene no gũtheka aratheka, na akanyũrũria mĩbango ĩyo yao mĩhinyaru. Agacoka akamakania arakarĩte, o na akamekĩra guoya na ang'ũrĩkĩte, o na akamekĩra guoya na ang'ũrĩkĩte akamera atĩrĩ, nĩhandĩte mũthamaki wakwa igũrũ wa kĩrĩma gĩakwa gĩtheru gĩa Zayuni. Nake mũthamaki akoiga atĩrĩ, nĩngwanĩrĩra itua rĩa Mwathani. Mwathani anjĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũriũ wakwa, ũmũthĩ nĩndatuĩka thoguo. Hoya na nĩngũkũhe mabũrũri mothe matuĩke ũgai waku, thĩ yothe ĩtuĩke yaku kĩũmbe. We nĩũkamoinanga na njũgũma ya cuma, o na ũmamemende makuange ta nyũngũ. Tondũ ũcio kĩũhĩgei inyuĩ athamaki aya, inyuĩ aathani a thĩ iguai ndũmĩrĩri ĩno. Tungatĩrai Mwathani mũkĩmũtĩaga, mũinamĩrĩrei mũkĩinainaga, kana ahiũkĩrwo nĩ marakara, na inyuĩ mũgĩkue o narua. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa othe mamenyagĩrĩrwo nĩwe. Thaburi ya 110 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ hekuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩerire Mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ mwena wakwa wa ũrĩo, nginya rĩrĩa ngaatũma ũrangĩrĩrie thũ ciaku. Mwathani nĩagatũma ũthamaki waku ũnenehe, wambĩrĩirie Zayuni, nawe nĩũgaathaga thũ ciaku iria igũthiũrũrũkĩirie. Andũ aku nĩmakerutĩra mũthenya ũrĩa ũkarũa na thũ ciaku. Aanake aku magooka kũrĩ we irĩma-inĩ iria theru, matariĩ ta ime rĩa rũcinĩ kĩroko tene. Thaburi ya 89 mũhari wa kana hekuga atĩrĩrĩ, nĩngatũma rũciaro rwaku rũtũũre rwĩhandĩte nginya tene, na ndũme gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩtũũre kĩrĩ kĩrũmu njiarwa na njiarwa. Mũhari wa 13 nginya wa 17, gĩciko gĩaku nĩ kĩrĩ ũhoti, guoko gwaku kũrĩ hinya, guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ gũtũũgĩrie. Ũthingu na kĩhooto nĩcio mũthingi wa gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, wendo na wĩhokeku nĩ ũgũtongoragia. Kũrathimwo-rĩ, nĩ andũ arĩa moĩ gũkũgooca na nyĩmbo, o arĩa mathiaga na ũtheri waku, Wee Jehova. Makenagĩra rĩĩtwa rĩaku mũthenya wothe, magũtũũgagĩria nĩ ũndũ wa ũthingu waku. Nĩgũkorwo wee nĩwe riri na hinya wao, na tondũ wa ũtugi waku nĩũtũũgagĩria rũhĩa rwitũ. Thaburi ya 110 mũhari wa gatano na wa gatandatũ hekuga atĩrĩrĩ, Mwathani e mwena waku wa ũrĩo, rĩrĩa arĩrakara nĩarĩhehenja athamaki. Nĩagatuĩra ndũrĩrĩ na aiyũrie kũrĩa kũrũagĩrwo na ciimba. Nĩakahoota athamaki gũkũ thĩ yothe. Maandĩko maya twathoma icigo-inĩ icio matũrutaga atĩa wĩgiĩ Kristo ta Mũthamaki? Ngai kuonanio arĩ ithe wa Mesia kuonanagia kũhumbwo thũmbĩ kwa mũthamaki rĩrĩa mũthamaki ũcio aingĩrio kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai. Tũthome Thaburi 2 mũhari wa 7 ĩkuga atĩrĩrĩ, nĩngũkiumbũra itua ũrĩa rĩatuirwo. Jehova anjĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũriũ wakwa, niĩ ũmũthĩ nĩndagũciara. Thaburi ya 89 mũhari wa 26 nginya 28 hekuga atĩrĩrĩ, we arĩtanaga na kũrĩ niĩ ta ũũ, we nĩwe Awa, nowe Mũrungu wakwa, o na ndũmba ya ihiga ĩrĩa nyene ũhonokio wakwa. Niĩ na niĩ ndĩmũtue mwana wakwa wa irigithathi, atuĩke wa igũrũ mũno gũkĩra athamaki arĩa angĩ a thĩ. Ũtugi wakwa ngũtũũra ndĩmũrũmĩirie kinya o tene na tene, nakĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtũũre kĩrĩ o gĩa kwĩhokeka nĩwe. Thaburi ĩyo ya kerĩ mũhari wa 7 ĩrathaga kũriũka na kwambarario gwa Kristo ũrĩ ũndũ ta kĩambĩrĩria gĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩa tene na tene na ũthĩnjĩri Ngai wa Kristo. No ũthome Atũmwo 13 mũhari wa 33 nginya wa 39 na Ahibirania 1 mũhari wa 5 na Ahibirania 5 mũhari wa 5. Mesia aikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai arĩ ta mũndũ wĩna gĩtĩo na hinya mũnene. Nĩtũthome Thaburi ya 110 mũhari wa mbere na Atũmwo 7 mũhari wa 55 na wa 56. Thaburi ya 110 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩerire Mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ mwena wakwa wa ũrĩo nginya rĩrĩa ngaatũma ũrangĩrĩrie thũ ciaku. Atũmwo 7 mũhari wa 55 na wa 56 ekuga atĩrĩrĩ, no Stefano aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, akĩrora igũrũ akĩona riri wa Ngai na akĩona Jesũ Kristo arũngiĩ mwena wa ũrĩo wa Ngai. Nake akiuga atĩrĩ, onei nĩndĩrona igũrũ rĩhingũkĩte na Mũrũ wa Mũndũ aikaire mwena wa ũrĩo wa Ngai. Ningĩ gũkuruhania Mwathani na ũrĩa mũitĩrĩrie maguta nĩwe Mesia nĩ kuonanagia muoroto wa gũkuruhania Mesia ũyũ wa Daudi na Mwathani we mwene, tondũ Mesia nowe ũikaraga mwena wa ũrĩo. Thoma Thaburi ya 110 mũhari wa mbere na wa gatano. Ũguo nĩ Jacques Ducan wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo On the Way to Emmaus, page ya 26 nginya page ya 27. Mũthia-inĩ Kristo agakorwo na ũhotani wothe igũrũ rĩa thũ ciake. Gũtũma thũ irangĩrĩrio thĩ nĩ mbica ya mũtugo wa athamaki a tene a mwena wa irathĩro wa kũigĩrĩra magũrũ mao ngingo-inĩ cia thũ ciao iria hote nĩguo kuonania hinya igũrũ wacio. Ĩndĩ njũgũma ya Kristo haha ti kĩndũ gĩa kũmakania. Thoma Thaburi igĩrĩ mũhari wa kenda na Thaburi ya 110 mũhari wa kerĩ nĩtũgũthomete. Njũgũma yakuagwo nĩ atongoria a ndũrĩrĩ ĩrĩ ta kĩonereria kĩa rũrĩrĩ. No ũthome Ndari 17 mũhari wa kerĩ nginya wa 10. Njũgũma ya Kristo yumaga Zayuni tondũ arũgamĩrĩire andũ a Zayuni. Njũgũma yake nĩ kĩonereria gĩa kĩhooto gĩake kĩrĩa kĩninaga wathani wa waganu na kuonania ũthamaki wa Kristo ũrĩa ũtahotagwo. Ona athamaki arĩa oru nĩ maheagwo mweke wa kwĩrira na gwathĩkĩra Mesia. Thaburi ya kerĩ mũhari wa 10 nginya 12 ekuga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio no kĩũhĩgei athamaki aya, inyuĩ atua ciira gũkũ thĩ, tarĩkani, tungatĩrai Jehova mũkĩmwĩtigagĩra, na mũcanjamũke o mũkĩinainaga. Mumunyani mũriũ ndagakĩrakare mũthirĩre njĩra, thima marakara make mahota gwakana o narua, gũkena-rĩ, nĩ arĩa othe megiritagia harĩ we. Ũmwe wa maũndũ marĩa monanagia wega ũhotani wa mũthia wa Kristo nĩ ũrĩa wonekaga mbere ya gũka gwa Jesu thĩinĩ wa Danieli 7 mũhari wa mbere nginya 28. No wĩthomere ũrĩa wonanagia atĩ thutha wa gũtuanĩra na kũgunĩka kwa andũ arĩa aamũre a ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa handĩkĩtwo Danieli 7 mũhari wa 42, ũthamaki wake nĩ wambĩrĩirie, na ũthamaki wake nĩ ũthamaki wa tene na tene. Danieli 7 mũhari wa 27, no wĩthomere. Nĩ ũndũ wa mũtharaba, kĩĩranĩro gĩa ũthamaki nĩ kĩhingĩte. Kĩrathimo nĩ kĩrĩirwo arĩa othe mehokete mũthamaki, na andũ nĩ makenagĩra ũnene wa ũthamaki na ũthingu wa Mesia, ta ũrĩa Thaburi 2 mũhari wa 12 na Thaburi ya 89 mũhari wa 15 nginya 17 cikuga. Nĩ ũndũ mwega atĩa kũmenya atĩ mũico-inĩ wega nĩ ũkahota ũũru, kĩhooto nĩ gĩkaheanwo naruo na mĩnyamarĩko nĩ ĩkaninwo tene na tene. Ũma ũyũ ũngĩtũhotithia atĩa kũiganĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa kũringana na muonere wa mũndũ ũhuru ũhana ta ũragacĩra? Lesoni ya kenda, mũthenya wa Aramithi tarĩki 29 mweri wa Februarĩ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Aramithi gĩkuga mũthĩnjĩri Ngai wa tene na tene wa gĩthemba kĩa Melikizedeki. Mũthĩnjĩri Ngai wa tene na tene wa gĩthemba kĩa Melikizedeki. Thoma Thaburi ya 110 mũhari wa 4 nginya wa 7. Hekuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩehĩtĩte na ndangĩĩricũkwo akoiga atĩrĩ, we ũgũtũũra ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai kinya tene o ta ũrĩa Melikizedeki aatariĩ. Mwathani e mwena waku wa ũrĩo, rĩrĩa arĩrakara nĩarĩhehenja athamaki. Nĩagatuĩra ndũrĩrĩ na aiyũrie kũrĩa kũrũagĩrwo na ciimba, nĩakahota athamaki gũkũ thĩ guothe. Mũthamaki nĩakanyua maĩ karũũĩ-inĩ karĩa karĩ mũkĩra wa njĩra, tondũ ũcio nĩakagĩa na ũhotani. Ũthĩnjĩri Ngai wa Kristo nĩ wa mwanya atĩa, na nĩ mwĩhoko ũrĩkũ mũnene tũngĩona ũthĩnjĩri-inĩ wake wa igũrũ? Ngai nĩatugaga Mesia na ũthamaki wa tene na tene. Tũrĩa twathoma Thaburi ya 110 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ. Na ũthĩnjĩri Ngai wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kĩa mũthemba wa Melikizedeki. Na hau no ũrore Thaburi ya 110 mũhari wa 4 nginya wa 7. Mwathani arĩkagia kiugo gĩake na kĩrĩko thĩinĩ wa Ahibirania 6 mũhari wa 8. Mwĩhĩtwa wa Ngai wa gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai mwega nĩ rũũri rwa wega wake. Mehia ma andũ na ũregani nĩ itũmaga Ngai aikare agĩtiganagĩria andũ ake, no mwĩhĩtwa wa Ngai nĩ atĩ tũngĩgarũrũka Nĩ atwĩragĩra wega wake wa kweheria ihera rĩa arĩa maherete. Hau no ũthome Thama 32 mũhari wa 14 na Thaburi ya 106 mũhari wa 45. Mwĩhĩtwa wa Ngai nĩ ũrehaga muonere mwerũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake na Daudi, nĩ kuuga atĩ Mesia no mũthĩnjĩri Ngai. Toguo twathoma Thaburi ya 110 mũhari wa 4. Athamaki a Isiraeli matingĩarutire wĩra wa athĩnjĩri Ngai tondũ ũcio warĩ wĩra wa Alawii. No ũthome Ndari 8 mũhari wa 19 na Kohelethu 26 mũhari wa 16 nginya 21. Rĩrĩa maandĩko matheru magweta ũhoro wa athamaki kana andũ, makĩria magongona, makoragwo makĩaria ũhoro wa andũ kũrehe matega mao kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa mamarutaga magongona-inĩ. Thaburi ya 110 nĩ ĩrehaga ngũrani ya Mesia Mũthamaki na athamaki na athĩnjĩri Ngai acio angĩ a Isiraeli. Ũthĩnjĩri Ngai wa Kristo wa tene na tene umanĩte na Melikizedeki ũrĩa warĩ mũthamaki wa Salemu, ĩyo nĩ Jerusalemu, na mũthĩnjĩri Ngai wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ũguo handĩkĩtwo kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 18 nginya wa 20, no ũthiĩ ho wĩthomere. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ gĩtiaragia ũhoro wa Mũthamaki Daudi kana mũthamaki ũngĩ o wothe wa Isiraeli gũkorwo na ũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melikizedeki, tiga tu Thaburi ya 110 mũhari wa 1 nginya wa 7. Ũguo kũronania wega atĩ Thaburi ĩno ĩraria igũrũ wa mũthamaki mũthĩnjĩri Ngai wa mwanya rũgano-inĩ rwa Isiraeli. Thoma Ahibirania 7 mũhari wa 20 nginya wa 28 ũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ makuruhanĩtio na ũnene wa ũthĩnjĩri Ngai wa Kristo? Ahibirania 7 mũhari wa 20 nginya wa 28 hekuga atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ ndwekirwo hatarĩ mwĩhĩtwa. Andũ acio angĩ nĩ matuĩkaga athĩnjĩri Ngai hatarĩ mwĩhĩtwa, no we aatuĩkire mũthĩnjĩri Ngai na mwĩhĩtwa rĩrĩa Ngai aamwĩrire atĩrĩ, Jehova nĩehĩtĩte na ndangĩĩricũkwo akoiga atĩrĩ, we ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai nginya tene. Nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũyũ, Jesũ nĩatuĩkĩte mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩega makĩria. Ningĩ-rĩ, nĩgũkoretwo na athĩnjĩri Ngai aingĩ ta acio hau mbere, nĩgũkorwo nĩmakuaga magakĩgirio gũthiĩ na mbere na ũtungata ũcio. Tondũ Jesũ aatũũraga muoyo nginya tene-rĩ, ũthĩnjĩri Ngai wake nĩ wa gũtũũra nginya tene. Nĩ ũndũ ũcio nĩahotaga kũhonokia kũna arĩa othe mokaga kũrĩ Ngai magereire harĩ we, nĩgũkorwo egũtũũra amathaithanagĩrĩra. Tondũ nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ta ũcio, atũhingagĩrie bata witũ, na akorwo arĩ mũtheru, na atarĩ ũcuke kana rĩhia, na aamũranĩtio na ehia, o na agatũũgĩrio igũrũ rĩa igũrũ. We ndekũbatara kũruta magongona mũthenya o mũthenya ta ũrĩa athĩnjĩri Ngai anene acio angĩ mekaga, mbere nĩ ũndũ wa mehia make we mwene na thutha ũcio nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. We nĩarutire igongona nĩ ũndũ wa mehia mao ihinda o rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ĩrĩa erutire we mwene. Nĩ gũkorwo watho ũtuaga andũ matarĩ hinya athĩnjĩri Ngai anene, no mwĩhĩtwa ũrĩa wokire thutha wa watho nĩwamũrire Mũriũ, ũrĩa ũtuĩkĩte mwagĩrĩru kũna nginya tene. Nĩ maũndũ marĩkũ makuruhanĩtio na ũnene wa ũthĩnjĩri Ngai wa Kristo? Tondũ Kristo nĩ Ngai na nĩ mũthamaki na mũthĩnjĩri Ngai wa tene na tene, arĩ na ũnene mũnene gũkĩra athĩnjĩri Ngai na athamaki a gũkũ thĩ. Kwoguo no tũkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro. Kristo nĩ mũgitĩri wa kĩrĩkanĩro kĩega makĩria kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire mwĩhĩtwa wa Ngai, no ti ciĩranĩro cia andũ. Atungatagĩra handũ harĩa haamũre kũu igũrũ. Ũthĩnjĩri Ngai wake ndũthũkagio nĩ mehia kana gĩkuũ ta athĩnjĩri Ngai a gũkũ thĩ, na kwoguo no ahote kũhooreria na kũhonokia andũ ake tene na tene. Wĩra wa kũiguithania wa Kristo arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũkinyanĩru na mũigua tha ũheaga andũ ake ũũma wa gũtũũra marĩ mbere ya Ngai. Ũguo no ũthome Ahibirania ithathatũ mũhari wa 19 nginya wa 20. Ũthĩnjĩri Ngai wa ũthamaki wa Kristo nĩ ũkanina wathani wa maũndũ moru to ngoro-inĩ cia andũ tu, no nĩ nginya thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ akahingia kĩĩranĩro kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi igĩrĩ mũhari wa mbere nginya wa 12, atĩ rũrĩrĩ o ruothe na mũtongoria o wothe nĩ agatuĩrwo nĩ Kristo Jesu. Ũthĩnjĩri Ngai wa ũthamaki wa Jesu nĩ wa magegania na nĩ ũtũmaga tũkorwo na ma atĩ biũ nĩ twagĩrĩirwo kũmwathĩkĩra na kũmwĩhoka. Lesson ya kenda mũthenya wa Jumaa, Machi tarĩki 1, mwaka wa 2024. Rĩciria irikĩru. Thoma ibuku rĩa Ellen G. White rĩgwĩtwo The Desire of Ages, chapter ĩrĩa ĩgwĩtwo God with Us, na nĩ page 19 nginya page ya 26. Thaburi iria irĩ mahoya ma Kristo na mahoya megiĩ Kristo nĩ iguũragia na njĩra ya mwanya na ikarehe ũtaũku wa mwanya wa ũrĩa Kristo e mũndũ na wĩra wake wa ũhonokio arĩ ta Ngai hamwe na ithuĩ. No ũthome Mathayo 1 mũhari wa 23. Jesu nĩ Ngai hamwe na ithuĩ twĩ mbara-inĩ, mahoya-inĩ, nĩ gũtiganĩrio na twĩna mĩnyamarĩko. Nĩ Ngai hamwe na ithuĩ kĩrĩro-inĩ gitũ, tũkĩrĩrĩra kĩhoto na ũhonokio. Jesu nĩ Ngai hamwe na ithuĩ na njĩra ya kwaga gũtũtiganĩria rĩrĩa tuora na tuorwo nĩ hinya, ĩndĩ agatuonia njĩra ya wĩtĩkia na ũhotani. Nĩ ũndũ witũ nĩ atuĩkire mũthĩnjĩri Ngai wa tene na tene na mũthamaki nĩguo atũhonokie kuma mehia-inĩ. Thĩinĩ wa Kristo, ũthamaki ũrĩa mwega wa Daudi, ciĩranĩro ciothe cia Ngai cia ũhonokio nĩ ihingagio. Thoma Akorintho wa kerĩ 1 mũhari wa 20. Ellen G. White nĩ ataragĩria wega ũrũmwe wa Kristo na andũ. Na ũmũndũ wake Kristo nĩ ahutirie andũ na ũngai wake. Nĩ anyitĩrĩire gĩtĩ kĩa Ngai gĩa ũthamaki. Ta mũrũ wa mũndũ nĩ atuonirie mũhiano wa wathĩki. Ta mwana wa Ngai nĩ atũheire hinya wa gwathĩka. Nĩ Kristo kuma gĩthaka-inĩ gĩa kĩrĩma kĩa Horebu warĩirie Musa na akiuga, niĩ nĩ niĩ ũrĩa we. Ũũ nĩguo kwĩra andũ ũrĩa njĩtagwo. Nĩ niĩ nĩwe wandũma kũrĩ inyuĩ. Hau no ũthome Thama 3 mũhari wa 14. Gĩkĩ kĩarĩ kĩĩranĩro kĩa ũhonokio wa Isiraeli. Kwoguo rĩrĩa okire na mũhianĩre wa andũ, oigire we nĩ niĩ, mwana wa Bethilehemu, mũhonokia mwĩnyihia na mũthĩni. Nĩ Ngai arĩ na mwĩrĩ. Timotheo wa mbere 3 mũhari wa 16 no ũthome. Na kũrĩ ithuĩ oigaga nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Nĩ niĩ mũgate ũrĩa ũrĩ muoyo. Nĩ niĩ njĩra, ma, na ũtũũro. Hinya wothe ũheanĩtwo kũrĩ niĩ igũrũ na thĩ. Ĩyo nĩ Johana 10 mũhari wa 11 na Johana 6 mũhari wa 51, Johana 14 mũhari wa 6 na Mathayo 28 mũhari wa 18. Nĩ niĩ mũhingia wa kĩrĩko o gĩothe. Nĩ niĩ, ndũgetigĩre. Ũhoro ũcio wĩ ibuku-inĩ rĩrĩa tũgwetire hau kabere rĩgwĩtwo The Desire of Ages, page ya 24 na 25. Lesson ya kenda mũthenya wa Jumaa, Machi tarĩki 1 mwaka wa 2024. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere, Ngai onanĩtie atĩa wĩhokeku wake mũrũmu kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake ona andũ maga wĩhokeku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũhoro ũyũ wĩragĩra ciana cia Ngai iria iratangĩka ũmũthĩ? Kĩũria gĩa kerĩ, ũthĩnjĩri Ngai wa Kristo wa mwanya na mũnene kũringana na mũthemba wa Melikizedeki wongagĩrĩra ũma wa ũhonokio atĩa kũrĩ andũ a Ngai? Kĩũria gĩa gatatũ, maandĩko ma ũtũũro na wĩra wa Kristo monanagia atĩ ciĩranĩro nyingĩ cia Mesia iria irĩ Thaburi-inĩ nĩ ihingagio nĩ Jesu Kristo. Ũndũ ũyũ wonanagia ũma wa kiugo kĩa Ngai atĩa? Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma tũregane na ũndũ o wothe ũngĩtũma mwĩhoko witũ harĩ Kiugo kĩa Ngai wage hinya? Kĩũria gĩa kana, Nĩ ũndũ ũrĩkũ ciugo-inĩ cia Kristo ũngĩtũma tũiganĩre twaigua akiuga, 'Nĩ heetwo hinya wothe igũrũ na thĩ'? Ĩyo yandĩkĩtwo Mathayo 28 mweri wa 18. Tũngĩnyitithania atĩa kĩrĩko gĩkĩ na marĩa tũgeragĩra? Mũthikĩrĩria, nĩ twarĩkia lesson ya kiumia gĩkĩ. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 10. Kĩongo kĩayo nĩ wĩruti kuma hĩndĩ hĩtũku. Wĩruti kuma hĩndĩ hĩtũku. Lessons from the past. Nĩ tũcokie ngatho Ithe witũ, nĩ ngatho tũgũcokeria nĩ gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ na twakorwo twathoma lesson ĩyo. Rathima nyumagarĩro cia makinya maitũ. Honia arĩa marwarĩte. Tongoria atumumu. Arĩa mena mathĩna mathĩnũre kũringana na wega waku na ũtugi waku mũnene. Arĩa mohetwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ mohore. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.